guthoma kuma ibuku riake riria athamaki. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aciirĩire kuoya Elija amũtware igũrũ na kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Elija ũcio nĩ gũthiĩ mathiaga na Elija maumĩte Giligali. Ningĩ Elija akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũikarage haha nĩ ũndũ Mwathani nĩ andeketie thiĩ Jordan. Nake akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo, o na ta ũrĩa we mwene atũũraga muoyo-rĩ, ndingĩgũtiga. Magĩkĩgwata njĩra o erĩ na andũ 50 a thiritũ ya ariũ a anabii magĩthiĩ. Makĩrũgama handũ haraya mang'ethanĩire nao. Nao acio erĩ makĩrũgama hakuhĩ na Jordan. Nake Elija akĩruta nguo yake ya igũrũ, akĩmĩkũnja kũnja, akĩgũtha maĩ, namo makĩgayũkana ũũ na ũũ. Na tondũ ũcio o erĩ magĩkĩringa thĩ nyũmũ. Na gũgĩkinya atĩ maringa mũrĩmo, Elija akĩra Elisha ũũ, hoya ũndũ ũrĩa ũkwenda ngwĩke o mbere itana thengio harĩ we. Nake Elija akiuga ũũ, ndagũthaitha ũngaĩre magai merĩ ma hinya wa muoyo waku magĩe na niĩ. Nake akiuga atĩrĩ, nĩ wahoya ũndũ wĩ hinya, no rĩrĩ, ũngĩkorwo nĩũrĩnyona ngĩeherio harĩ we-rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrĩgũkora. No rĩrĩ, kũngĩkorwo ti ũguo, ũndũ ũcio ndũrĩgũkora. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga na njĩra oro ũguo, makĩaranagĩria makĩumĩrĩrwo nĩ ngari yarĩrĩmbũkaga ta mwaki, ona mbarathi ciarĩrĩmbũkaga ta mwaki. Ikĩmagayũkania o erĩ magĩtigana. Nake Elija akĩambatio igũrũ na kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Nake Elisha akĩona ngari ĩyo akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ĩ baba, nawe nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciakuo. No ndaigana gũcoka kũmuona. Nake agĩkĩnyita nguo ciake mwene agĩcitembũrania icunjĩ igĩrĩ. Ningĩ akĩoya nguo ya igũrũ ya Elija ĩrĩa yagwĩte thĩ yumĩte harĩ we, akĩhũndũka akĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia Jordan. Agĩkĩoya nguo ĩyo ya igũrũ ya Elija ĩrĩa yagwĩte thĩ yumĩte harĩ we, akĩgũtha maĩ nayo, akiugaga atĩrĩ, Mwathani Ngai wa Elija arĩ ha. Na hĩndĩ ĩrĩa onake agũthire maĩ makĩgayũkana ũũ na ũũ. Nake Elisha akĩringa mũrĩmo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arauga. Thaburi ya gũcokerwo. 31. Icokia. Kĩendei Mwathani inyuothe mũrĩ ūiguano nake. Kĩendei Mwathani inyuĩ mũrĩ ūiguano nake. Kĩendei Mwathani inyuothe mũrĩ ūiguano nake. Inyuothe mũrĩ ūiguano nake. Wega waku ndũkĩrĩ mũingĩ. Ũrĩa ũigĩire andũ arĩa agwĩtigĩri, o ũrĩa ningĩ wanekĩra arĩa makwĩhokaga. Ciana cia Kìendei ikĩonaga. Kĩendei Mwathani inyuothe mũrĩ ūiguano nake. Kĩendei Mwathani inyuothe mũrĩ ūiguano nake. O hau ũrĩ we nĩwe ũrĩmahithaga. Moime ndundu-inĩ cia ekinaĩ.
ole matigagi ole matinagia theine wage thono gyaku mere thogothogo yaneme ciao Kìendei Mwathani inyuothe mūrì ūiguano nake Kìendei Mwathani inyuothe mūrì ūiguano nake Kìendei Mwathani inyuothe mūrì ūiguano nake Mwathani niarindaragiria aria ehokeku ningi uria mwiki maundu mamwitiyo akamuthukira kumuthukira Kìendei Mwathani inyuothe mūrì ūiguano nake Kìendei Mwathani inyuothe mūrì ūiguano nake Alleluia, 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 Alleluia. Mudu akoro ni anyenda, ni arimenyagirira uge wakwa. Nake awa ni arimwendaga, na ni tulioka kuri we, tuturanie nake. Uguo niguo Mwathani ekuga. Alleluia, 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 Alleluia. Githomo Injiri ta uria yandikitwo ni Mathayo. Ukumio kuri we Mwathani. Hindi iyo Yesu akira arumiriri ake uu. Wimenyagirirei mutigekage ciĩko cianyu iria njega mbere ya andũ nĩgetha muonagwo nĩũ nĩgũkorwo mweka ũguo mũtirĩ na ngatho mũkona harĩ ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ũgwĩka ciĩko cia tha tiga kũhuhithia coro mbere yaku o ta ũrĩa hinga ciĩkaga thunagogi-inĩ o na njĩra-inĩ nĩgetha ikumagio nĩ andũ ngũmwĩra na ma ati ni irikitie kugwata mucara wacio nowe riria ugwika ciiko ciatha ndukamenyithagie ona guoko gwaku kwa umotho uria guoko gwaku kwa urio ugwika nigetha ciiko ciaku ciatha ituike cia hithoini na thoguo uria wonaga hithoini naga kuhe ngatho na hindi iria mukuhoya mutigatuike ta hinga tondu ucio ciendaga kuhoya irugamite thunagogi-ini na magomano-ini ma njira nigetha cionagwo ni andu ngumwira na ma ati ni irikitie kugwata mucara wacio no hindi iria ukuhoya tonya nyumba yaku thiini na warikia gwitiriria uhoe thoguo uria wi hitho-ini nake thoguo uria wonaga hitho-ini ni agakuhe ngatho ningi riria mukwihinga kuria irio mutigatukie mothiu ta hinga tondu cio ni itukagia mothiu nigetha cionagwo ni andu ati ni ciihingite kuria irio ngumwira na ma ati ni irikitie kugwata mucara wacio nowe riria ukwihinga kuria irio wihake maguta mutwe na withambe uthiu nigetha ndukae kuonwo ni andu ati ni wihingite kuria irio no wonwo ni thoguo uria wi hitho-ini nake thoguo uria wonaga hitho-ini ni agakuhe ngatho icio nicio iyo niyo injiri theru ya Mwathani nitwagukumia we Kristo.